Mwamukiri magongo na mandwairo na noguo bururi witu wa Kenya twarite ruhi tugeterera Ngai witu atuhature na makiria turirikane ihinda-ini riri thi yothe irang'ethanira na murimo wa coronavirus. Thank you muno my sister Lea Masi wibo ruthaka muno jarite ruhi yukia rugeithi murata wa kameme kayo ka muingi aigwa morori ucio ni umenyaga nake Baby Top nece betie makinya meri matatu umuthi ni Madaraka Day augire ejivijari na ithu tucabe wira guku ndimunyitereire twina kizangira koguo tugucanjamuka nginya gicihande wega tha mugwanja cia muthenya roriri bururi wa Kenya twetereire muno makiria kuigua ndumiriri ya president muthenya wa umuthi uhoro-ini ugikuruhaine na economy kuhinguka uhoro wa mawatho maria mekiritwo guguthie atia ni tugukorwo tugikunengereria ndeto yo imwe kwa imwe makiria ni ati kuria thingira-ini wa iregi andu manyiheire 50 niyo matanyitwo gukorwo makionera kana magikorwo kuo thiini aria makinyititwo ugeni kumana na mitaratara ya makiria guikara haraya na uria ungi. Karibu sana tucanjamuke 20014 ni ndumiriri ngui oro hamwe na Kameme FM official ukajitanyereria Africa muthoni wa Wainaina. How are you this one Idil Fitri? This is Madaraka Day. Oh, datigete to Idil Fitri. Raziragia thiaga thiko nyingi. Omothe no ndio wagweta. Ne Madaraka Day. Ne kuririkana ati bururi wa Kenya. Yes. Neguo muthenya ta wa umuthi. Wa mukirire wiyathi. Yes. Ni wa mukirire wiyathi. Hindi o wewe ha. 1963 netuge ona mamidakire muciare hindi yo. Aya atere maito guo kale mwana Ndio wenda tiga nawe aya kwa maito guo ndaigua ni mwana ari we okiriki gege kurigana akinjira nie matuko macio gwiciria nake muthemba andu nake muthemba andu gwiciria muthe atanaheirwo kana cucu atanaheirwo ru muthe kindu thutha wa 4 years Diraga na ciana nyina ni mwana muzima ni mwana ugo nake baguo ni wa ajiraga kindu 69 ni hau agikatia Mr. Wainaina ithe wendu kionaga no kimwana wendu wana kimuona atiriri ojo rogora ni thomitheti ojo no ni rikare atokendiria nari ori mwena wa family yanyu ri no ndirire na coguo naguka kou nakuo tungigikara acio no tungikiaria nayo tondu we 1963 wariku 1963 ndadagia bao kuria gugwitwo mwena wa uthaya twautaga bao tugatwara Uganda itanajia kwendia kiraiko kia keri tondu kiriko kia mbere ndege 1951 kiriko kia mbere otara nginya kuria Uganda 1949 yes 1949 ni ndatwarite marigo Kongo that was 1949 tonda korigo de hede da hota kuona mabiashara 1936 oriane ke wariku korua 1936 wali wetada tu ndo ralitaya ndo ralitaya vieko yes, I'm not an management of a gog. You're not a joker. Management of a gog. The gog is what? Yeah. Gog is what? Kagogo. Kigogo gigi gataki na gidogo. How do we call it? Karibu sana. DJ Karis, igogo reta gwate na gikuyu. Na githungu. Igogo. Igu rero ni kihejo. Yes, hata ndogi. Ndari ritwo we.
Necro nä rä u kenjå arauga nä rä u ndä rauga anga githungu ni giathirire biũ gå tirä gä thå ngå mbåä ta torore DJ Karis hau weke Google no nginya tå rore na muthikiriria twere 20014 it's a gog yes Wow. it's a gog nä kagogo happy Madaraka Day Yes. urata wa kameme kayo ka muingi na 1963 we wari ku Hey, muthe ni wonete maundu maingi uyu bururi wa Ngai. Congratulations. Thank you. We celebrate you. Yeah. You're Thank you. a great man in this country. Yes. You fought for the independence. Tiga mutarutaga ona kiri the great man tiga mutarutaga ona ki Mwendaga atia? Kai Baby Top warutaga ki? Baby Top karuta kanyamu no nä rä a ndamå ndarutaga å guo tarumätwo Na ni kwanja na Baby Top mutana nawe tiga njambia nä arutaga no ndangä ruta tarumätwo rä ndå ngä ona akä ruta kä ndå ke murume no tarä u we ndena problem ndakena kwanja nä gå ka tondå ndiå rä a kå ngä ikara reke ngå cokerie gatho nä å ndå wa kå ra ndakena må ndå no guo ndona wala Thank you very much. Yes nä arahå rä ire thimå Baby Top aranjira ahota gwä ka atä na nä mwaria nake nä guo gå kena gå kå Thank you. ndagĩtarĩ amaumĩte Cuba ndĩrĩ ndagĩtarĩ marehirwo gũkũ Kenya nteithĩrĩria maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ ũcio mwere he ndagĩtarĩ wa magego kuma bũrũri wa Cuba ta mĩeri ĩrĩ ĩtatũ rĩ nĩ nyonete magĩcemania ũguo ĩkũmaikia ritho twathi handũ kwa nĩtuonana nake ndagĩtarĩ ũcio etagwo Alfonso Hadrina rĩ Dr. Alfonso Hadrina nä kä mwana kä ho we makenje kwaria gä kä hana ta kä ramå Alfonso Hadrina kä hana ta kä ramå mba na nä ngåthiä no rä u ya kå rä a nake no igua no aragetha må ndå ira maratå ngana å yå cingo å ngä cingo marenda rä rä amenye å rä a kå hurio akomborerwo rwaka aya nä gå thamio gä thogora auma gä thogoro akomborerwo rwaka Alfonso Hadrina mwana kä å guo na ndarehikania ona ndäroragia ndäroragia Baby Top na wagwä ra å ngä ruta må thuri kå wä ika waku wä ika mbaä nao no nä ma Alfonso Hadrina kamwana ka mä aka ä ngä na ä ngä karä gä tarä mä aka 82 na rä u werå wako rä ti ta kwerå ha nä ga pinki iniå rå rä kamå thångå biå iniå rå kona nä roka indigo njuä rä tä tigarä te ngainya no kamwana aitatu nä arahota kwä handa må no nä gå tirwo karatirwo twarä nao gakä njå ria magao mathondekagwo tikarä te å guo nä ndakä menyaga haha nä må hiki ndä rendia gakä njä ra magego we have tooth of Karimora Bipora na Maimora magao nä marä mä themba hä ndä ä rä nä mola na primola gekä te safari buti na thogithi gagathinä ra må buto thogithi-inä yaba Maimora Bipora na Marimora ndagĩtarĩ thomuga atĩ mũndũ angĩ atĩ ndũngĩona mũndũ mũthomu ena ndagĩtarĩ thaa ici tũraria nawe ndũria atĩrĩrĩ gatirĩ kahikania nĩkĩ mwana itatu rĩu mathamĩre mwena ũcio Baby Top congratulations congratulations Baby Top rĩu ona ndarĩũkaga atĩ na ici cia kĩrĩa ici ciokaga nacio cia karitu ici cia gũkũ kĩrĩa na nĩ gũthamĩrio rwaka rĩu arĩũkaga na matatũ ciĩtagwo Wakadeba arĩũkaga na Wakadeba nyũmba ya mbia cigana kai kũu nyũmba nĩ igũrĩkaga ndetĩkia ena mbia mwanake ũcio mbea ngiri ithatũ
ngiri ithatũ kona ndona gwa kũraragĩrĩra ndwĩ nĩ nene Haya, Mrs. Hadrina, tunapataka Mrs. Hadrina. Alfonso Hadrina. No, muthoni wa Kiruba, undu utaramumenya. Mrs. Androbo Hadrina. Urorikitio.